Orĩrĩ ng'aragu ithiĩte na mbere na gwakĩrĩria gũkũ bũrũri-inĩ, noguo anyitĩte ũndũ ũmwe na andũ a wendi mwega marĩ mũhari-inĩ wa mbere harĩ gũteithia andũ arĩa matehotete na makĩria andũ akũrũ. Mũmbunge wa taũni ya Thika Alice Ng'ang'a ũnyitanĩri na kambuni ya mũndũ kĩũmbe na ĩrĩa yũĩkaine ta Mjengo Limited harĩ kũheana ũteithio wa irio kũrĩ andũ akũrũ matũũra ma Starehe gĩcigo mbunge gĩa Thika. Mjengo Limited mũthenya wa ũmũthĩ nĩ wakorwo watũhe irio cia andũ 1,100 twamacokeria ngatho mũno. Oho nĩ orĩtie kambuni ingĩ ũndũ ũmwe na andũ a wendi mwega gwĩtĩkĩra gũteithia andũ akũrũ ũndũ ũmwe na andũ arĩa matehotete. No ndĩroria kambuni iria ingĩ ciothe mũciĩ witũ wa Thika na tuna kambuni nyingĩ mũno. Rorai muone nĩ mwagĩrĩirwo gũkorwo andũ arĩa mamũrutagĩra wĩra itũra rĩa mũkorwo mũrĩ mũke to spread love. Tũheane irio ti atĩ tondũ twĩna indo nyingĩ wendo ũspreadagwo kũringana na kĩrĩa kĩnini wĩna kĩo. Ũteithio ũyũ nĩ wa ũguni kũrĩ aikari a gũkũ makĩhĩmbĩria ciĩko ici orĩrĩ mambura ma kirithimathi makuhĩrĩirie. Kenete nĩ mũthenya wa ũmũthĩ tondũ ndigaciragia atĩ no tuone thigũkũ na rĩu nĩ ciana ciakwa nĩ ikũhũna ona andũ itũra. Ũguo nĩ ndakena nĩ Mheshimiwa Alice ona mũhĩndi ũcio watũhe. Na ile sisi tunafurahia sana hii msaada wa mheshimiwa anatupatia kwa sababu kutoka wakati ya corona sisi tuko na shida kubwa sana. Njaa nini hakuna nini, hata wale wanatusaidia wengine wanachoka. Na kama hivi tunangojea kama mtu kama hiyo Alice anatuletea msaada, tunangojea watu wasitusaidie tu, hakuna kazi nyingine tunaweza kuweza. Mũmbunge ũyũ nĩ augĩte andũ akũrũ na arĩa makinyĩtie mĩaka 70 na matirĩ meyandĩkithia thĩinĩ wa mũtaratara ũyũ wa kĩgĩna kĩa andũ akũrũ arĩ we mũikarĩri gĩtĩ wa kamĩtĩ ya mbunge ya kũrũa na kũrũmbũiya ihoto cia mũingĩ, akiuga nĩ akwambĩrĩria kũmandĩkithia na nĩguo onao matigatigwo nja ĩndĩ makoragwo magĩteithĩka. Ũmũthĩ ndacoka ndaiga cash transfers nĩ tũkũmenya ũrĩa andũ arĩa makinyĩtie mĩaka 70 na matiĩkĩrĩtwo mũtaratara-inĩ wa cash transfer nĩ tũgũkorwo tũgĩũka kũmoya marĩtwa mao nigetha onao mahote kũbenefitagi. Hĩndĩ ĩrĩa mũbango ũyũ wambĩrĩirie mweri-inĩ wa Mũgwanja mwaka-inĩ wa 2017 wa kũheaga ciringi 2,100 o mweri kũrĩ andũ akũrũ na arĩa makinyĩtie mĩaka 70, rĩu akiuga nĩ akwendekithia watho ũyũ gũcenjia na nĩguo kĩgĩna gĩkĩ kĩongererwo nginyagia ciringi 3,500 o mweri. Ndĩ mũnene wa maũndũ macio kũrĩa mbunge nĩ ngũkorwo ngenda tũcenjia watho wa kuga atĩrĩ hĩndĩ ĩrĩa twambĩrĩirie 2017 twakoragwo andũ amaheagwo 2,100 na hĩndĩ ĩyo nĩ hĩndĩ ĩrĩa tondũ act ĩkoragwo ĩkiuga $1 a day. Hĩndĩ ĩyo $1 yarĩ ciringi 70, rĩu nĩ tũramenya $1 nĩ ciringi 100 na 100 rĩa 30. Nĩ kuonania nĩ twagĩrĩirwo gũkorwo tũkĩ-revise. Ona gũcererwo gwa kĩgĩna gĩkĩ no thĩna ũngĩ ũrĩa ũkoretwo ũkĩgũmĩra andũ akũrũ, rĩu akiuga gũcererwo gwa kĩgĩna gĩkĩ nĩ kũhĩngĩca andũ akũrũ amu aingĩ ao makoragwo mehokete kĩgĩna gĩkĩ harĩ kũgũra ndawa ũndũ ũmwe na mahũthĩro mangĩ. Hii pesa tunapeagwa shilingi 2,000 na kutoka mwezi ya 6 ile tuchukua mwezi ya 6 mwanzo ndio ya mwisho, hata leo hakuna pesa tunapata tondũ na tũtigacoke gũcorithagĩria mbeca ciao tondũ nĩ tũramenya andũ makinya mĩaka 70 hau nĩho mathĩna twa mwĩrĩ na kũgio nĩ mwĩrĩ twambagĩrĩria. Rĩrĩa ũkũmaigĩra mbeca ici ndũkoragwo ũkĩmateithia, cingĩũkaga o mweri nĩ magũkorwo makĩhota kwĩbanga. Macio nĩ maũndũ marĩa ngũkorwo ngĩrora kũrĩa Nairobi. Mĩario yake nĩ nyitĩtwo mbaru makiuga kĩgĩna gĩkĩ kĩngĩongererwo nĩ gĩgũkorwo gĩkĩmaguna makĩria na njĩra nene. Kama ni maono yetu tukitaka iongezwe kwa sababu hata hiyo haitoshi mahitaji ile tuko naye. Handũ-inĩ ha ceceni ya Wenga TV kuma taũni-inĩ ya Thika kaũntĩ ya Kiambu, njĩtagwo Jackson Mwanĩki.